Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Andũ no mathiĩte na mbere gwĩkwĩra atĩ kĩhiko kĩa Mûigai wa Njoroge na atumia ake erĩ, Njeri wa Mûigai na Queen Stacy, kĩrĩ na mĩatũka, na this comes after Njeri gũtheria ndeto cia gĩtũmi gĩake kwaga gwĩkinya birthday party ya mũthuri wake ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtabanio nĩ mũtumia wa kerĩ Stacy Mûigai. Na nĩ ũndũ wa ũguo andũ marekwĩra atĩ Njeri is not in good terms kana matiraiguana na Queen Stacy. Ndeto ici ciongereirwo cama nĩ ũndũ wa mũthĩ wa Father's Day kũrĩa Njeri athire na mbere na mawĩra make ma kwendia mĩgũnda gũkũ nenda-inĩ na ndoire ndagĩka yake ona ĩmwe gũ celebrate Father's Day ona kana kũgweta rĩtwa rĩa Mûigai ũrĩa nĩ ithe wa ciana ciake. Mũtumia wa kerĩ Queen Stacy o ta ũrĩa arekire mũthenya wa birthday ya Mûigai gũ celebrate Mûigai alone atakũnyitanĩra na mũtumia wa mbere Njeri, nĩ arakorirwo agĩikia ndũmĩrĩri ya wendo mũingĩ mũno ya gũ celebrate Mûigai wa Njoroge nĩ ũndũ wa kũmũhe kana ga kairĩtu karĩa Mûigai nĩwe baba wao. Na arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akĩandĩkĩra Mûigai akĩmwĩra, God sends a blessing from above, and when he sent you to me I knew it was true love. You're the best. On this special day I want to express my gratitude in every way. You are a remarkable dad, so loving and true to your love for your children, a sight to behold. The way you protect and nurture never get old. You've been the rock during the hard times. I owe you so much praise. As a father, you're the best. As a husband, I've been blessed. Thank you for all do forever. I'm thankful. Love you, King Mûigai wa Njoroge. Njeri wa Mûigai ehũgĩte kũnyitanĩra na mũthuri wake na Nyakiambũri o kuma celebration ya wũini wa Mûigai ĩrĩa yahanĩkire Thika Stadium, na nginyagia ihinda rĩu andũ nĩ makorirwo magĩ point out body language ya Njeri makiuga ndonekanaga akenete ta ũrĩa agĩkenete mũthĩ ũrĩa ma celebrate Valentines makĩrĩ hamwe we Stacy na Mûigai. Nĩ ndeto ikoretwo ikĩmũrĩkwo mũno nĩ macambĩki ma Mûigai wa Njoroge magĩkwĩra atĩ kwĩna mĩatũka kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩa atumia erĩ. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.